Kĩgunyũ gĩkĩ kĩrĩkanĩte gũkorwo kĩgomeire mĩmera ya mbembe na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri mangĩ maingĩ ta bũrũri wa Somalia, Djibouti hamwe na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika rĩu anyitĩte magĩikia kayũ ka ũnyitanĩri na nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. This one happens to be an incidental pest which came last year to Kenya, so we are offering the full support, technical support to the ministries to combat it, and we are doing that very well through forecasting, through provision of technical expertise, and we are collaborating with the governments of the region. Oho nĩ mongereire kuga atĩ angĩkorwo bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie matigũkorwo makĩoya ikinya rĩa naihenya rĩa kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩgunyũ gĩkĩ gĩa kĩmerera kĩrĩa kĩrathũkangia mĩmera na njĩra nene, bũrũri nĩ ũgũkorwo na thĩna wa ũnyihu wa irio iria makoragwo makĩgetha o hamwe na irio gũkorwo igĩthũkanga na gĩkĩro kĩnene. Because once you don't control the pests when they are on the ground, when they come up to the air, you most likely will lose the war. And the war of locusts is not a simple war. The other ones are query birds. Query birds have always been here. They destroy sorghum, rice, they eat on grains. But we also deploy our aircrafts to combat them using phenithion, and it works very well. Ningĩ nĩ maugĩte nĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ ũnyihu mũnene wa mbeca cia gũtabania ũthuthuria, ũndũ ũrĩa rĩu marauga ũratebebia mĩto yao ya gwetha kĩhonia na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. We operate on a budget of member countries contributing to us, but when member countries fall back and they don't pay, then sometimes we are challenged to deploy our aircrafts and spray team. Handũ-inĩ ha Kameme TV, kuma metha-inĩ ya mohoro, njĩtagwo Njoki wa Ngũgĩ.